Mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang’a ũkoretwo ũkĩnegena nĩ ũndũ wa kũhotoma kwa motungata rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ta wagi wa ndawa na arwaru gũtũmagwo nduka-inĩ cia andũ kĩũmbe kũgũra ndawa kana thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũhũrwo mbica. Na tũongere thibitarĩ tondũ ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa fare. Ta rĩu ũmũthĩ njũkaga tũrĩ erĩ na baba tũkaga na ciringi 1,000 kuma kandara nginya gũkinya gũkũ. Na twakinya gũkũ tũgacoka tũgakora gũtirĩ ndawa, gũtirĩ na lab, gũtirĩ na mbica, gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Thibitarĩ cirĩgũraga ndawa kambuni ya thirikari ti andũ kĩũmbe. KEMSA. Ta nĩyo ya thirikari. Ndawa kambuni ya thirikari gũkũnja ũkĩgũra kwĩ mũndũ kĩũmbe. Ndawa kwa mũhuano ĩrĩa yumaga 100 nja KEMSA ũkũmĩgũra ciringi 30. Kwoguo nĩ mbeca cikoragwo cikĩũra. No rĩu ũyũ nĩ thĩna ũtanyĩtwo gũkinya mũthia. Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ ciothe cia thirikari. Nĩ tũroka na mũbango ũrĩa tũkoretwo tũkĩra andũ wa kũheana kandi cia NHIF. Kwĩ andũ arĩa matangĩ afford. Ithuĩ tũmarehetwo thirikari ya kaunti ya Murang'a. Akĩaria icera-inĩ rĩake thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a, Kang'ata augĩte nĩ egũkorwo akĩrĩkia mĩako ĩrĩa yambĩrĩirio na ndĩrĩkĩtio nĩguo kũnina mũhatĩkano wa arwaru arĩa makoretwo magĩkoma makĩria ya ũmwe itanda-inĩ cia thibitarĩ. Andũ marakoma andũ erĩ kana atatũ. Kwoguo rĩ, kaba tũhete ward priority. Okorwo nĩ casualty ĩno ĩyaha, mĩaka ĩrĩa niĩ ndokaga gũkũ ndĩ kana kanini ndĩrĩ yacenjia. Nĩke tũthondeke casualty njerũ haha. Kwa tũgũthondeka wodi na casualty andũ nĩguo maje nayo priority kũringana na ũguo ndaadvaicwo nĩ madagĩtarĩ. Mwĩhoko ya leadership thibitarĩ ĩno nĩ kũimprove na nĩ gũtuĩka thibitarĩ ĩrĩa yũkaga kwĩrorwo nĩ thibitarĩ iria ingĩ. And being a level 5 hospital, no to take advantage as a town, rĩrĩa tũkũ attract more people moke nĩ ũndũ wa facility itũ as well, we shall improve our economic status thĩinĩ wa town, you know. Na kuona kũrĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ matamũkĩrĩte mĩcara ya mĩeri gakundi, gavana mwerũ arutĩte watho wa kuuga marĩhwo mbeca ciao ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Kwaga ũguo arĩa marũgamĩrĩire mĩcara ya aruti wĩra matigithio wĩra. Nĩ tuona aruti a wĩra mena kĩo, menda gũteithia andũ, no twamaiguĩra tha tondũ thirikari ya kaunti nĩ ĩramacoketie thutha. Wa mbere matirĩhagwo mĩcara. Twĩra andũ arĩa marũgamĩrĩire mĩcara, twamahe wiki igĩrĩ, marĩkie na mainshue andũ othe nĩ marĩhwo mĩcara. Maga ũguo mehere itĩ-inĩ icio, tũmaingate. Tũtifea. Ate mũndũ wegwo kwarutaga wĩra na ndararĩhwo mbeca ciake. Kang'ata no acerete thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Mũriranja gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Rĩu maitho mothe ma aikari a Murang'a marĩ kũrĩ gavana Irũngũ Kang'ata kuona kana nĩ ekũnina mathĩna marĩa matũire magũmĩire thibitarĩ cia mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.